nikumiaka kou harambiri ni twamikire iyo nginya ukaigua ruo no Ngai no ateithitie uguo we kanitha no urathie kanitha ni thiaga kuringana na uracokia ri ndie mukigwe ndie muge muno ni uyo kaundu maundu mothe marahutia maundu ma kiungai ri ni njagaga kwigumira wendaga kwaria ohorerete kamuheria tondu ni ukaga kuheria ri aragia kahora ciugo tigane chandu aria ciugo mwe wikari acokagiria andu kuma tanana muheria ona no mwite riri ndagitari wa ciana no thecaka na cindano ekera agigetaga ndadi no ni cindano aratheca kahora yes Ritho tikina uru yes turi amwe ega muno na toguo aeroreiga ithuothe andu agatoreki kanitha-ini handu ya roma thiini wa thi ni kuhoera baba mutheru tondu akiri na ndwari yo kuringana maritani ria ni mamakagia muno tondu ndumiri merigete kuruta ndirari njega kwaja Saturday igire haria ari ni ararorwo na ndi arabatara kurorwo na njira ya mwanya Nairobi ri niguo Githumo kureko na ti Githumo tauni gatiritiri na haria thi niguo kureko riu atetiri ni magirwo ma understand ni ndakuria ithwe ona gutare kwanirirwo he mundu wacokeirio 10,000 miaka mingi muno mithiru ta kibau no riu ri kira ndakaragia ni riri acirika nio mathiete mageta mweshimiwa amarehere kindu riu iciarutwo ri akagura makofi ungirarorire wega ri muhurire onaguo ni uroraga muhuria mubatiria hana twana tutikariirio ni mami kwa mugeni ukanengerwo mugati ukoya na kama gitwirigite kuhurana haha thutha twahura uguo tukiuga hey agati matirage matiroka no riri no nyende kwenda ona ndirahurire mwandiki witu wa mohoro wa Laikipia ngenda kumenya kana nima mbeca icio cia kiunjuri kiregwo ri tondu background ya mundu tonete ni ati mubunge wa Laikipia East arari igongona-ini ria kanitha wa gatoreki araruta mucango wa mbeca baribari 80,000 ciraregwo father aroiga mbeca icio citikuoywo ni kanitha no nyende kwenda no nyende kumenya ka ni gwitwaretitwo arute mbeca tondu ongoro ni aretitwo arute mbeca mucoke mucirege ona inyue ni kuringana na haria ndironire ri igongona riu ritirari ria kuruta mbeca ararihaga thiri augite ni muokite ndina thiri wa atumia ndina thiri niguo ndenda kuriha na wari ciringi 50 no nguriha ndabu no anyita riu hau niho ararutire kanitha witu ri ndwendaga andu akwanirira rumacho mahitia ma korwo aretanire thutha wa igongona anengere mundu hau guo ri guti mundu ngirekire ati riu kwanirira ona tuti tweta harambe ni matega gwitu ona ndaciona Benjamin ri riraugire korwo ni arahithahithire thoni na njira ya gucikia gabahaca-ini uge riu ni atumia gathire karia kanyu ri ona ngiraugire kariboi no riu gucinyita uguo baribari ikonekana ni mane mbeca ugacoka ugaciribariba moni ithe wangina kuria Embu ri augire ati akineana ndina kabaca ka white gakwati ka brown ni kabaca ka white nengera murata wa ndaugire ni mbia jigana uguo thina witu ni kuga no atiriri wa ngari muingi o ucio urahuraga makofi ri akiriguo utetagia mundu twitaga mubunge witu na ndokaga twitaga MCA witu na ndokaga ono kari na kindu barutaga gitu muingi tugura mbatongo ritu tondu mundu Laikipia haha ni kuroragwo riri kuikorwo tene twekaga matega na tonginya wane no riu ni twekaga harambe ungitwo hindi ya harambe ri riu ni tugucigweta no ti ukete woka igongona ria mitha ati no ona riu ni ndirona makigwiro wega tene gutiri mundu raheagwo ati ni tuona twina mugeni ni ukaria haha
gutire tene ne tuona twena mugani thengi muno ni guka kuhoya na ithwe na ti rugamete wa guoko o hau ri ucoke ume uthie na gwiciria njira njega ya atongo tondu wathikiriria atongoria aingire ni maroiga ati kanitha ni ukinyite handu ha kumagira gitio no gwiciria nio maratuma kanitha ukinye hau tondu mundu ayo kanya ageithania ni gitio kiiganu ungirugama ukinye ndumiriri yaku hari ngeithi ni uguo maundu mangire ni ukumariria nja wa kanitha gwiciria ateti nao mangikogwe ni megutiga kuona ta kanitha iramagira gitio father rero eta father gicuki angirerekire mutumia ucio oe mbeca tondu igongona ni mathiko-ini acoke toria gukwira twekire acoke ete mwecimi wa keheri-ini amwira atiriri ithuĩ ni undu wa itumi itiganite ri mutaratara witu ndwetekera tweke atia no riu kabisha karia karoima kabisha tari ga guconorithia mwecimi wa mwangi wa Kĩnjũgĩ ni ndenda kuga atiriri Jeff ni ri ndireciria father ucio igongona riu ri ritirari ria atumia acio na ritirari ria Kĩnjũgĩ igongona riu ni ria kanitha uguo mundu uria wina uigiririki wa gutongoria maundu ni father Gicuki uguo arekire tondu igongona ni ria kanitha arathingatithirie watho wa kanitha tondu mwe kanitha-ini na niwe wihokeirwo wira wa gwika atia riu gwiciria ngirikia Jeff no atumande okuga atiriri ati nigetha arakinyagiria wendi wa kanitha arakinyanagiria watho wa kanitha nona so ndikuona ta father arari na kiria Kĩnjũgĩ gwiciria arekire ni kuga ku declare kuga riu hau ugacinyita baribari nicio ici na girai riu gwiciria riu niho ndiroka no nginya tucoke twiyuria atiriri twakinyire ha andu ati muteti akiruta kindu akadeclareaga ni tondu wa riri kanitha-ini ikundi-ini atari go specify tuge ati ni kanitha ucio na andu matigakwira ati turaririria horo wa kanitha ucio kanitha in general tondu ni kukoretwo na undu uyu wa kuruta ungirora history ri I mean teru ni nyona tufisa twatene twa moyo wa Kibaki Njenga Karume uria wakanyingira watu ni kunyitaga mbere akanyingi mokite ri nyonaga Kibaki marutaga mbeca na mundu ndaroiga aruta cigana ucio niguo wari unduire wa kanitha no makinyire ha makinjagia ru kuga iyo itagwo ri declare kuga ndaruta mbeca cigana akiri ukora waingirire kanitha-ini ikundi-ini yona ukoga ati muheci agoka akoiga atiriri na ni ndaruta kindu kina Jeff no tondu ndanoiga aruta cigana ri Jeff agathie agakunya agoka akoiga atiriri muheci wari araneire ki 50 riu muheci agithie na kuria agicoka ri augite ndamutigira 50 mugure iti ndakora mutiagurire iti mwagurire tundu akarigwo kai mwekire atia na mbeca muga ai muheci wake rutire 20 akoria na ndamuneire igana riu ni undu wa maundu mau ni undu wa kwaga kwihokana kuu ri andu makianjia kuinsistagira muruti atiriri ugitune ugatwiraga watune cigana nigetha tugaikaraga tukimenyaga ithabu ritu riikaritio no undu mwega ateti mathie magatiga guthi kuneana mbeca na wabatirika na atungatiri magatiga kumaconorithia tukora tuone common ground tuge atiriri handu ha mwita igongona ritu woka we ukothome nituikarire hau muno gweciria reke ituthoke to bare no tutikometorera reke tuingire cia a Kenya aitu gweciria wakorwo ye kindu maraigwa ngoro ciao itumite mainame muno Benjamin twambie nawe ni ukoro wa mutaratara wa SHA kiumia githuruma rigitari emene mathibitari mandu kiumbe orundumwe na madini ni marugiro ni meyeheria na matikwamba kuyana motungata kuratwikire nonga ma uthaitiri wa muoyo riria woka we ugwatine nogo mage kuhonokia no undu ngiatwa kuhuthirirwo SHA mararega turorete ku thino uyu ni wikarire muno na ona thirikari ni wereconorithia tondu gutigikinya ati kuma twambiririe mweri uriku ni wa 10 kuma mweri wa 10 kuma mweri wa 10 riu ndigo gukomeria ku 5 kana ena ritiguo me hau ni twaikara muno na mathina macio the teething problem they are no longer teething problem riu ne twikire murimu na no nginyagia thirikari itikire either
yambe rugamie mutaratara ucio kaimana iurore weru tondu kwa ihinda riri thina uyu gurathire tariu muthikabu Anthony Muheria wa kuria Nyeri uria araragia kihingura thibitari ri ni mathari arahingura thibitari aroiga atiriri ni tuthinirio muno ni SHA ni tondu riri ona thire witu wa NHIF ri tutinetwo ugo mathibitari maingi maitu ri matirahota kuruta wira na gukinyania utungata uria wagirire ni undu wa gukorwo thirikari ri ena thire witu wa NHIF na SHA bado rireka atia iraruta wira irambia kuriha uguo ri thirikari ni eigwe na yaga kuigwa ni guikara ikirarakagirwo tondu tari ugo turaria ri matingikara thi mahure rui ati ni turaria wega no undu ucio ni uria uri thiini wa mathibitari maitu na thirikari ni yagirwo kurora maundu maya na njira ngondete kumukania ndeto itari njega ndaigwa desense ni mwene tondu uhoro wa murimu ri ti uhoro wa itheru uhoro wa mundu murwaru agithie gwika atiri wambe umenye mundu ucio akorwo hando thukumaga ri ndana thukuma uguo akorwo he hando thirikari onaga mbeca cia igoti ri ni aciaga mundu uyu akorwo hari mundu ateithagia ri gwake mucii nawe mwene ri ndaneteithia tondu ihinda riu ni ihinda ria guthie gwitungatira gwetha uteithio wa kurigitwo uguo ni nguga SHA no ngirora ona minister Deborah riri araria momuro ri uguo body language ni regaga ni aremagwo ni gutariria ni no mundu nyonaga ri mutero mukania wega ri na ni communication yake iguru ri ni PS muthoni ni nyonaga akiumukania no aya na William aya giothe na Deborah gutiri mundu aragia kiuga ati na kaireke yo ndikiri na yo ina thina hai yo ni tugire uguo the remedy now kuri thirikari na majigwe na ndire mutarani ete mwega wa maundu mogima wa mwiri ndi mutarani wa maundu maroneka mangihotekeka ati mutaratara wa SHA utuikite gicono handu wa gutuika kindu kiega ri utuikite giconoko kuri thirikari oguo kira rucini gwatuika mutaratara undu raruta wira no ni kuri andu anini muno jigwite makiuga ati ni ndirarehirwo niki ni SHA ni ndirehirwo ni SHA uguo mutaratara ucio mwega tonduga ni mwega tondu uri rongo ri no ri utaragirio ungikinyanira no ukorwo i mwega no kwa ihinda riri it is not bonding, it is not working. ukoragwo wina ukira gicunje kia 40% yes kia ruhonge rwa ugima wa mwiri nio me thibitari iria nyingi nio me nginya thukuru iria nyingi uguo Muheria agikwira muthikabu munene Anthony Muheria agikwira ati kwina thina wa urigitani ni tondu uyu ni mundu uramukira raw intel kuma kuri thibitari iria maranaga na nima mutaratara uyu niguo kwina andu maroiga ni marihirwo no na mawatho na mitaratara ya kurihirwo irio iguru uguo ni kuga ati ona aria marateithika ri matirateithika uguo he kindu mareka niguo mateithike uguo itanya ria ririega mutaratara uria wandikitwo iratathi-ini ni mwega no hagukinyanirio ri niho hagite gatithio na hagite gatithio kumanagia na uria twambiririe mutaratara uyu ni ndirikanaga ndanoiga haha kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi hindi iyo gitongorio ni ndagitari Robert Pukose ni athire kiuga atiriri mutaratara uyu ri haha to wambiriria na gucenjia mutambo uyu na njira ya kurehe ciringi bilioni 104 niguo tuthondeke mutambo tu ni kuga ati mutaratara uyu wi twawambiriria na thiri tondu ndigwicira ni twakinyitie mutaratara ucio no wakinyitie mbeca icio na cingigeria kunganio mothe yes kuga twawambiririe na thiri wa makiria ma ciringi bilioni 101 yes rumo kamiti iyo ikiuga kuhura hari uguo niguo ukinye hari matui ino handu hega ha kumbuka ni hagakorwo hari uritu uguo muthenya wa umuthi ri tondu riboti iyo ndiathingatirwo andu aitu ri aria maturugamirire kuria bunge-ini ri mahanyukithirio mathie mageke atia makahitukia mutaratara uyu uguo muthenya wa umuthi tugikuithia President William Ruto tondu niwe wokire na mutaratara uyu thirikari yake niyo yokire na mutaratara uyu tukimukuithia murigo muritaritu
wagirire gukuithio mubunge wakwa wa Limuru, mubunge waku wa Gikuyu, mubunge waku wa Moro na mubunge wa Nyoks wa Thubukia. Twagirire kumakuithia murigo muritaritu tondu nginya andu aria makoragwo sector-ini ya ugima wa mwiri ni mathire kamiti ni yathondekire riboti nditu na ndiku muno. Yes. Mangiathomire riboti iyo ni mangiamenyire njira cia kuhuthahuthia mutaratara uyu na nginya kuthondekera timelines cia kukinyaniria. Uguo murigo uyu wothe to wa William Ruto ni murigo wa nginya atongoria aitu aria thutha wa kuhitukia mutaratara uyu riu mahundukite magaikia moko njegeke-ini makoiga ai anga ni muru. No mangiarutire wira wao kihinyio ni mangiamenyire haria ungiarungiirwo tene nigetha kahinda-ini gaka kukinyaniria ukorwo ari muhuru. Haruni, ndagika mwemwe niki kirawaka? Ungiuria kire kirawaka ni tugukorwo na thina tondu kiria kirawaka agirwo gukorwo kikiwaka uguo ndungikimenya na ihenya. Okay. No kiria gitarawaka ri kirakuhutia ri nikio gikugiaga haria hena thina. Tariu horo wa githomo ututangite tondu ni turahutio horo wa gima wa mwiri ugatugwo ni tutangite. No ngigwa ona mabarabara rimwe ri maria marakuri kura tariu haria waiyaki wi ndaraca iyo ya hau Kangemi irathondekirwo thutha wa andu gukaya. Harathondeka iratuika irorwo tondu andu kuri andu marakwirire hau makigwa. Njuge atiriri mibango iria thirikari no inayo kuri bururi wa Kenya yaya gukorwo matiikarite thi wega makarora makamurika the implication kana maundu maria megukuruhana maundu maria mabatie ni uria mubatara ukirima ri ni wagirwo kurika icembe handu haigana atia nitiguo kwanja ugicimba ria karagita nigetha gutete ura wina rotuba na kuria thi riu kwa ihinda riri ndirakwirire haha kiumia githiru ri thina wa thirikari ya Kenya Kwanza ni kunyitaniria maundu maingi na mbia ino ngiro wagenya kuria thirura we mathiri na gutire mundu uririkanaga kuga thiri nginya bunge ati mathukuru mena thiri wa capitation hau hena thina mwingi muno ni kuga munganire witu na hindi urona budget ri kuma uhuru umari tuthiete ikiongereka budget policy irauga ki 4.1 trillion. Yes. Ugo ethite kiongerekaga no kuria kwina ki kwina mathiri na thiri ucio ri noguo ngirigite kuigwa mugitararia ha horo wigie pending bills shiremete kurihika no ndu wa kunyihirwo ni mbeca. Uguo ngirikia njuge atiriri thirikari ni ikarethi ite kamucemanio andu meguthie na mbere na kurakara amu maundu maria maramahutia muno nimo matararuta wira. Mubunge wa Kiharo Ndinyora muthenya ongera atwirire atiriri ungikona muingi ugistruggle whether kiria kiraruta wira chances are gutire kindu kiraruta wira. Ungikona muingi ugistruggle kuga ati gwetha mbeca ni kuga ati chances are mitaratara iria gathikitwo ya gwetha mbeca ri ndirakinyanira. No gwiciria haria tutereire ikinya ni haria tugire ati honge ciothe cia thirikari cirathwo kuma thikira-ini wa ireki tondu warora bunge utungata-ini wayo bunge taruhi utongoria-ini wa President Uhuru Kenyatta bunge ona gutuika ni yageragia gukunikwo ri nonaga bunge ni yarutaga mutwe wayo na he mutongoria gwiciria ruriri rwa Gikuyu ruta appreciate na njira iria yagirire. Mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa riria ri muikariri giti wa kamiti ya budget ni arutire wira munene muno wa nginya wa kurugamanaga na Uhuru akamwira aca tweka uguo ni tukora. Gwiciria tungikorwo na atongoria marahimbiria ucamba ucio wa kuga terukorwo Pukose niehandire akira bururi akira president akira arunake mutaratara uyu twaukinyanirio ndugakorwo wi mwega korwo kuria Kimani ni arugamire agitwira otene mutaratara uyu wa magoti uyu turareheo ni ukarikirira uru andu aria mahetwo uigiririki mangikorwo no camba wa kuruta wira wao uria kwagirire gwiciria no tukorwo na kanya ga guthinga marima na kuma irima-ini riria turikite.